Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Tũthiĩte na mbere na ũrutani ũrĩa twĩnaguo kiumia gĩkĩ na tũraria ũhoro wĩgiĩ hinya wa mathaa kana hinya wa mahinda, power of time. Twaria ũhoro wa time na ũrĩa Ngai angĩenda tũkorwo tũkĩhũthĩra mathaa maitũ nĩgetha atuĩke wa gũtwambararia. Tũngĩhũthĩra mathaa maitũ wega, Ngai no atwambararie. Tũngĩhũthĩra mathaa maitũ ũrĩa Ngai angĩenda tũkorwo tũgĩka, Ngai no atwambararie na no atũtware ngathĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai witũ angĩrogocwo. Ndira nĩ tũronire atĩ Ngai nĩ aratwĩra tũtare mathaa maitũ, tũtare ũrĩa ũtaraga ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, Ngai nĩ aratwĩra tũtare mathaa. Na rĩkorwo Ngai atũhe ngoro ya ũgĩ nĩgetha tũtarage mathaa maitũ tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, tũtigũtũra ta ihiga, tũtigũtũra tene na tene. Ĩĩ gũkũ thĩ tũtigũtũra tene na tene, nĩ tũrĩ na mĩaka ĩrĩa tũhetwo. Turonire kwanja nĩ 70 kana 80 ĩngĩkĩongererwo mũno, nĩndĩramenya nĩ ĩkĩraga. No ũndũ wa ma nĩ atĩ Ngai nĩ aratwĩra atĩ kahinda kau atũhete nĩ harĩ na mission, nĩ harĩ na ũndũ angĩendire tũkorwo tũgĩka na no nginya tũtuĩke a kũwĩka. Tũtika waste time, tũtigatuĩke andũ a gũte mathaa tũkĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa matarĩ ma bata rĩrĩa tũtiganĩirie maũndũ marĩa marĩ ma bata. Na nĩkĩo mũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, gũthara mathaa. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo gũthara mathaa. Gũthara nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũrona hena ũgwati, thara mathaa. Ii, na gĩthũngũ gĩtagwo redeeming the time. Redeeming the time nĩ kuga atĩrĩrĩ, he ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ũgĩka, no rĩu rĩ, tigana naguo wĩke ũndũ ũrĩa ũrĩ wa bata mũno makĩria. Ĩ, exchange, nĩ ta kũ exchange handũ ha gũkorwo ngĩka ũũ ĩ, reke njĩke ũũ. Handũ ha gũkorwo ngĩ watch TV rĩ, reke njoe ibuku thome. Handũ ha gũkorwo ndĩ kĩrabu atĩ nĩ gwĩkenia ndĩrekenia rĩ, reke hũthĩre time ĩyo na family yakwa, tondũ ciana ciakwa nĩ gũkũra irakũra, within no time ndigakorwo na kahinda nao. Kũu gwĩtagwo gũthara mathaa. Atĩ handũ ha gwĩka ũndũ ũrĩa ũtarĩ na bata mũno makĩria rĩ, time ĩyo ũmĩhũthĩre na gwĩka ũndũ ũrĩa ũrĩ wa kĩ, ũrĩ wa bata mũno makĩria. Ngai angĩrotũteithia tũhana ta ciana ciake, tũgĩe na ũgĩ wa gũthara mathaa. Maandĩko matũraga ibuku rĩa Efeso 5:15. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mwĩmenyagĩrĩrei wega ũrĩa mũrĩtũraga, mũtigatũre ta andũ matarĩ ogĩ, no tũrai ta andũ ogĩ, mũkĩhũthagĩra mweke o wothe mũrĩ naguo, tondũ matukũ maya nĩ moru. Nĩ ũndũ ũcio mũtigaikare ta andũ akĩgu, no ikaragai mũmenyete wega ũrĩa mwathani endaga. Icio nĩ ciugo tũrarĩrio nĩ Ngai nacio akĩhũthĩra ndungata yake Paul. Aratwĩra tũtigatũre ta andũ matarĩ ogĩ. Andũ matarĩ ogĩ nĩo mahobanagĩrio nĩ maũndũ, nĩo matahũthagĩra time yao wega, nĩo monaga ta mena time nene na no meke ũrĩa wothe mekwenda. Ngai aratwĩra tũtigatũre ta andũ matarĩ ogĩ. Ndũgatware rũciũ ũndũ ũrĩa ũngĩka ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ kĩheo, na nĩkĩo gĩtagwo present na gĩthũngũ. Ngai nĩ akũhe kĩheo kĩu. Ũgwĩka atĩa na mũthenya waku wa ũmũthĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka nĩgetha ũtuĩke wa kwĩyambararia, wĩtware to the next level? Ũngĩka maũndũ marĩkũ nĩgetha wĩkũrie, self development? Ũngĩka maũndũ marĩkũ nĩgetha ũhutie mũndũ ũngĩ? Hau nĩ harĩa ũreciria ũhoro wa andũ arĩa angĩ nĩgetha ũ leave legacy. Ririkana ibuku rĩrĩa rĩega mũno tũngĩandĩka rũgano rwitũ nĩ mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ tũrahutia. No ũngĩka atĩa nĩgetha ũkuhĩrĩrie Ngai kana nĩgetha ũmenyane na Ngai? Ririkana twaragia ũhoro wa mũtũrĩre wa tene na tene. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩ take time yaku nĩgetha wĩharĩrie nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũcio. My brother na my sister, Ngai nĩ arakwarĩria na agakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩ na na kahinda kanene, thara mathaa marĩa wĩnamo. Handũ ha gũikaraga na kũu ũgĩteaga mahinda na maũndũ marĩa matarĩ important, ĩkĩrĩra maũndũ marĩa important, no mahe time. Banga mahinda maku wega, menya ũrĩa ũngĩka, ndũkagĩe na time ya kũ waste. Nĩ ũhotaga kũ account mũthenya waku waũhũthĩra atĩa hwaĩ-inĩ? Nĩ ũhotaga kũrora maũndũ marĩa wĩkire mangĩgũteithia kana magũtware to the next level? Ngai acemanagia na ithuĩ rĩrĩa tũramanage mahinda marĩa tũhete, na nĩkĩo aratwĩra atĩrĩrĩ, tũtigaikare ta andũ matarĩ ogĩ, tũmenye ũrĩa Ngai arenda na tũtuĩke wa kũwĩka. Ũngĩenda kũmenya mũndũ wĩna purpose thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩ mũndũ ũrahũthĩra kahinda gake wega. We ũhũthagĩra mahinda maku atĩa? Nĩkĩ gĩtĩkaga most of your time? Kĩndũ kĩu gĩtĩkaga most of your time rĩ, importance yakĩo na mũtũrĩre waku rĩ nĩ ĩrĩkũ? Kĩngĩgũteithia atĩa? Nĩ ũtĩkaga a lot of time with your family? Nĩ ũtĩkaga a lot of time ũkĩruta wĩra? Ĩ wĩra ũngĩkũhe Ngai angĩrathima wa moko maku nĩgetha akũhe kanyamũ ga gũtwara mũtũrĩre waku mbere? Nĩ ũdedicataga time nyingĩ kũrĩ wĩra? Nĩ ũdedicataga time nyingĩ nĩgetha wĩrute maũndũ merũ, maũndũ merũ, hihi kaũndũ ka kerũ ũngĩka, tokorwo nĩ ga skill ũngĩrani mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai akahũthĩre, you go to the next level. Na especially mahinda marĩa tũratura nĩ kũrĩ na so, maũndũ maingĩ mũno tũngĩthoma. Wathiĩ YouTube nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩthoma, nĩ kũrĩ na mabuku maingĩ mũno ũngĩoya ũthikĩrĩrie, nĩ kũrĩ kinya na kĩndũ twĩtaga audio books, mabuku ũngĩthikĩrĩria no tuĩke wa kũrathimwo. Ũrahũthĩra time yaku atĩa? Ũrĩa ũrahũthĩra time yaku nĩ njĩra ĩngĩgocithia Ngai. Tũtigatuĩkĩre irimũ, tũtigatuĩke andũ matarĩ ũgĩ, no tũkorwo tũrĩ andũ ogĩ, tũkĩhũthagĩra mweke o wothe ũrĩa tũrĩ naguo, tondũ matukũ maya nĩ moru. Opportunity ĩyo wĩnayo ndĩgũtũra, nĩ ya kahinda. Ngai arakwĩra mĩhũthĩre wega, rũciũ ndũgakorwo nayo. Ĩkore hothe ũngĩhota gwĩka na nĩgetha Ngai atuĩke wa kwambararia mũtũrĩre waku. Ngai akũrathime. Tũgathiĩ na mbere na ũrutani ũyũ rũciũ, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania tũthare mathaa, tũthare mahinda marĩa tũrĩ namo, tũkoyaga mweke o wothe ũrĩa ũtũhete, tondũ ti mahinda maingĩ mĩeke ĩcokagĩra. No hoere my brother na my sister ũngĩmateithia thĩinĩ wa management yao ya time, maũndũ marĩa mekaga matigatuĩke a gũcenjania maũndũ marĩa marĩ ma bata na maũndũ marĩa matarĩ ma bata, no matuĩke a kwĩneana na kwĩĩkĩrĩra nĩgetha mekage maũndũ marĩa mangĩgũteithia. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa nĩ gũtwarĩria. Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, na nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtũruta maũndũ mangĩtũteithia. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai angĩrogocwo. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno, my brother na my sister, nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Thengi nĩ ũndũ wa comments ciaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Wĩ mũrathime. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na wega wake na ũtugi wake ithiĩ na mbere kũhumbĩra mũtũrĩre waku. Thengiũ nĩ kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Ndacokia ngatho.